Shwari adasho. Riure the standard eratire na tuguthie direct page 2. Tuone metha ihaha ya gatheti uhoro wa Wĩkinaĩ guku bũrũri-inĩ uria kuratuka ni wongererekete ukiringithanio na miaka ya hau kabere ni undu wa andu kuhuta na Wĩkinaĩ wongererekete ni tondu andu maraiga atirika mau na Wĩkinaĩ ni kuripotwo ni iria ni ciuka iria iripotagwo gwi borithi ni Wĩkinaĩ uhana atia tareke tuone Wĩkinaĩ wa riri homicide ni njuragano ni kuraga njuragano ni ciongererekete muno Njoroge ukinyeria riu andu 3,000 na 28 2023-2024 githitio turi ungirora na kuria 2019-2020 ri kwari kindu andu 2,900 umuthi uyu ni andu 3,028 moraganite mucie ni tuke uhoro wigie mehia maya mangi matatwaranaga na riri na ina umundu mehia tugo miega mehia turerwo tama unyitani kia hinya o cehura niguo maraya na tukero haha kwaje ungikora andu ingi a Kenya na banene ya Kenya ni mareka maundu nginya ma defilement kunyita twana kia hinya baigame na riu undu ungi ndakora haha mucongi muno pornography andu ingi mamboeka moyaga thimu nona kwirorera maundu ta macio maundu imoro ni mongererekete muno bũrũri-inĩ na tugakiona immorality kana maundu mau mathiete kuma ngiri 8 nginya mane kugwa magwite tondu magwite magoka ngiri 7 no reke tuke robbery ni ki Njoroge robbery ni kutunyana ni kuoyana hinya ni kuoya kindu na hinya ciumite 2,600 nginya 3,900 nona yo leo ongerereka robbery kugutha mundu gutunya mundu ni ukunena ni guaya kuma 2,600 nginya 3,900 ugotua katara Kenya bigocokia thutha hanini hekigo wa gwetegetwo baigami kana bigami bigami ni ki njĩra. It is the crime of marrying someone while still legally married to someone else. Riu ni kuo muno. Ni ngererekete na njira nene. Ni ongererekete muno. Kahikania na ni uhikanetie. Ugatiga mutumia waku keno ugoka gwetha ungithika. Wina mutumia kana wina muthuri no bado ugacoka ugathii ukahika. Ni ukahika. Na mutitiganite hatikoretwo na separation. Ni undu wa thina uria uingehire nyumba. Thina waigeha nyumba ukona reke ndimathire bypass. Na andu kunywa ndawa cia kurebia. Haya Ege kugwetaga riu ni uhoro wa andu gutua micii ni nyumba irakora mundu arakora by the andu ingi nira marakora kwa gwe gutue gatuo ciiko cio ciongererekete na 1,000 tondu 2023 ireke tuthome na 23 ciari 6740 na riu ni 6426 yani ungirora hindi ya 2020 hindi no ya covid iria gwakire thina muingire maundu ma matiari maingi to ria mekuo riu. Haya kwina uhoro wa uici wa stock ici ni maya ni mahiu theft of stock ikayo ng'ombe ciaku na mburi na mahiu kayo wakora nguku ni irwo kwaja matai na thoni maraiya nginya ngurwe kama gutikiru kinya kuya ta ngurwe na ni iraiyo no ni iraiyo ni irathie nguku irakirutwo ekomereirie negathie neka haya ndakirirwo na guku gwetagwo atia ona na guku miene mo ya githunguri na gatundu kuragithijwo nginya ng'ombe ina ihu ona Kirinyaga ndaiguire ni ng'ombe ni ciagwo ikahingũrĩrwo na igathi gũthĩnjwo na ihu. Haya kwina ucio wa stealing ruo ni uici general ucio naguo ni wongererekete ugakinya 18 ucio kwaja ni wongererekete makiria hena kuiyo ni mundu waku wa wira left by servant ukandika mundu wira Kamau no ni urakuiya ni tondu riri fridge wa yuria indo na ndimuhotu ikombere wa yuria bebe na marigo na ndi muhotu gwakwa ni kurarirwo kurararirwo we nawe mitu weyurie thito na badari cia mitu gwakwa ni kurarira marararira woka na rwere rugima rwa mburi ici ni nguku maya ni matumbe ni hataga kiaga giki na gwakwa gutiri onake na ni wa nguma ni nguikia mere muhuko Njoroge makareo ni ciana ni guikia matumbe mere muhuko ciana ngari ni iraiyo ni turonete hindi na guku ni kejia ndoka ni turonete gitengera haya wici wa ngari na guo ongererekete ugakinya 1,496
offenses concerning dangerous drugs. Ndikunywa ndawa cia kulevya mundu ekurinya ndawa guti undu atangika. Mageka iundu njuru icio cikinyete 9,107 na ni Kenya yothe. Ukiringithania ati kindu ta hindi ya COVID kwari na ciiko ni ciongerekete na 2,000. Yeah. Haya. Mahitia ma traffic offenses. Macio ni kugwa magwite. Haya, atiriri Kamau. Ni ciro tarakinya kwi borithi ugathirira barabara-ini kana kunyihonyihite. Gucia ni metutirehia bara. Haya. Tunyihitie mehia. That's a good thing. Criminal damage. Mundo ukaguthukangia indo ciaku Kamau ati twahitania nawe ngoka ngathukangia ngoya thimu yaku macho tatu ngaringithia thi. Ni kiunuhu. Icio ni ciongererekete igakinya 5,000. Kuma 3,900. Economic crimes. Ino ni corruption. Mũno ndiongerekete mũno. Economic crimes ni uici wa indo cia muingi tiguo. Offenses involving police officers. Ici ni ciongererekete. Hakuhĩ na ikadabo. Thigari ni irahuthika gwika nae. Yeah. Haya niki giatuma AC offenses involving tourists. Ndio ko agadi magioka guku. Ngi nao magatiga meka ukaundu gatari kega. Agadi matuari icera mauma ruraya. Na ucio ti mũno. Hena other penal code offenses mahitia mangi magitwarwo igoti-ini ni mongererekete kwanja ni kudabo. Riu turakirwa atiriri mwaka miaka aria mohetwo kihokia makiria miaka 2 arume ni waingi. Tarungithio njera-ini citu ri na kibehani agwitikania na ithuiri njera citu ciena andu kuratika the male prison population with prior conviction vastly outnumbers the female population with 14,059 men compared to 2,016 women. Haya andu aria matuireirwo kahinde ni kau twatara miaka wena andu aria matuireirwo gwitwo no twika Kenya tutitaga andu gutuireirwo andu arume 136 mabatie gwitwo na ana atumia na ngidara me rumande ni ingi muno taru tha ici ri kuma 2022 twari na andu aria mari rumande ri mari 1,300 na riu tha ici ni 1,067. He mundu ina thiri waku Njoroge utiagaga aikoni hari wagiro ndiaga mundu ina thiri ndina thiri wake wagiro uthitangwo kana uthitanga mundu ucio ikio njera tondu tha ici kwina arume 585 me njera ni undu wakwa kuriha mathiri riu wake mutwara njera ni ekuriha akiregete gukuriha ndagithia kone ruo kuguo nake ona riu thiri waku no mwagitigwo mwina mathina meri ni ohuo ni kama uri gukona thiri wakwa andu wa kurihi gutwara thiini ndagutwara thiini arafu riu ri ni kwa andu marega kuriha mundu thiri literally akore kore ogwika mwire kaundu kama uri kigo kiria kirito muno ngukwira hina kioyo uria gikwenda kuo kioyo mundu othe ukombagira umenyage ni mbeca we ukombagira mundu mbeca we ready to lose ni kwa andu guo hithia kama mundu ayoka kwire ena gabata kahiu kaciringi 1,000 muhemeri umwire the manana riu andu ingi marakomba ma wa muheri umenye mauona maga gucoka ri matiri uhoro riu mundu aukanjirogeaga ukomba mbeca ugacoka hoini ukamuona gore are totora he maundu meri mundu na thire gwithire na gwekindo witao obtaining umenye ngihitia thigoti-ini aiga you obtain athiforiga aiga you obtained by false pretenses tondu ndakwira ni nguko ndenda unengere 2,000 ni ngugucokeria ni kuhenia wahenia ngihitia ingire cira utuike ni wa obtaining ni okuohwo na iko ni thire ri na ni twandikanire ni ngakuriha ni kuri mundu aremwe kuri hari hari andu aria mohetwo ni thire ri arume mohetwo 585 na atumia 154 ni ndu wa thire ni civil debt. Now I'm asking a question kama tondu kaingi mundu akomitagwo to civil jail nigetha na ni wagire kumuhe irio tariki kona thire waku undu are thiinie wandu ara thiinie no riheaga gia kuria ndakomitwo to civil jail nginya andu ito meyumirie marihe the reason itwaragwo igoti itwaragwo njera nigetha andu ito maigue atiriri he ng'ania ito ndekuohwo ngetumurihire uguo ri riu arume ni ndona arume nio marakomba mbia muno arume aingi me njera ni undu wa ukomba tiga ukomba mbia don't afu ringi ungitara ringi ona ti mbeca ikiri undu nacio ati undu wa kiria arafu kaingiri nona taru nona biacara cia njuru thaici gukomba nigetha wanjie biacara ma no ukuhia